Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩrĩo mũikari ũmwe wa gũkũ onire cuka rũtere-inĩ rwa rũĩ rũrũ, na thutha wa gũkuhĩrĩria akĩona nĩ mwana wĩ muoyo atetwo, na hau agĩta abithaa wa wathani wa matũra na gwĩkĩra ũira ndeto ĩno, na nĩho mũrĩithi wa Kariuki agĩire na tha na akĩoya mwana ũyũ, na nginyagia ũmũthĩ makoretwo makĩmũramata na mũtumia wake. Ũngĩmũrora wega ona ndũngĩciria ũyũ nĩ mwana wene menake gũkũ nĩ ũndũ wa wendo hamwe na gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Kũringana na Wanjiru wa mũrĩithi ũrĩa nĩ mũtumia mwene mũciĩ ũyũ, aruiga mwana ũyũ arĩ na mawathe matiganĩte amu ndarĩ na ũhoti wa kuona, nĩ arageria kũgweta ciugo na akorwo ti na njĩra njiganĩru, na ndaretwara na magũrũ make na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, akiuga gũte mwana ta ũyũ nĩ gĩko kĩa ũnyamũ ona makĩria. Nĩ mwana wa either ũkoretwo na famĩlĩ ĩraina ta ciana, kana handũ atwaragwo he cukuru, kana handũ ta Sunday school. To nyĩmbo iria araina nĩ cia mũthemba wa Sunday schools, tondũ araina hakuna Mungu kama wewe, agacoka akaina sasa naweza kuona mbali, agacoka ukaigua rĩu nĩ araina baby Jesus, na araina nyĩmbo ici akarĩkia. No mwana ũyũ ndarĩ ũndũ angĩaria, wamwarĩria ndangĩkwarĩria, no nĩ aroneka nĩ araigua. Agacoka agakorwo akorwo nĩ tũmaũndũ ũrona areka na moko, akahana sense ta kwĩ handũ anyita ritho na gũtũ, nĩ arahana tara hena sense ĩrokĩra, ũkona rĩu hihinya ũguo rĩ nĩ okĩra na nĩ eka kaũndũ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene kuona marekũa arĩa kana ũrĩa ũramũikirie hau ararĩ na itanya rĩa kũmũraga, kuona rũĩ rũrũ gũkoragwo na ũgwati mũnene nĩ ũndũ wa nguũ hamwe na nyamũ ingĩ ũgwati maĩ-inĩ. Gatetwo mita ta 3 harĩ rũĩ rũnene mũno. Haya ndamũkora nĩ harĩ na kĩrĩthũ aigĩirwo na nĩkĩo akomeirio. Thutha wa kurĩrwo nĩ okĩrire, aigua ndaria, okĩra aikinya kĩrĩthũ, ngĩcoka ngĩkora nĩ harĩ na kĩndũ ta mbũcũri yarĩ hau. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ arĩ nakĩo, tiro irio cierĩ. To mwana ũyũ harĩa aratetwo handũ nĩ mathanjĩ-inĩ, na mathanjĩ macio rĩ kĩanda wamo he rũĩ, na mathanjĩ-inĩ macio rĩ nĩ kumĩraga nyamũ ta nguũ, nĩ kũrĩ nyamũ ta ngui cia gĩthaka-inĩ, ũguo hihi onako kũngĩragĩtukire rĩ tũtiramenya hihi kana nĩ tũngĩrakĩonire mwana. Mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ Nancy Wanjiru oigĩte nĩ marĩkĩtie kwambĩka ũthuthuria kũrĩa mwana ũyũ wangĩkorwo oimĩte, akĩongerera na kũhoya ũteithio kũrĩ mũingĩ wĩtĩkĩre kũheana ndũmĩrĩri ciothe angĩkorwo nĩ moĩ andũ ao. Ndingĩenda mũtũteithie mwana ũyũ atuĩke wa gũtirĩcĩrwo aciari ake, tondũ ti mwana mũru, nĩ mwana mwega na nĩ aroneka nĩ mwana ũreretwo kĩũkristiano. Kumana na gĩko gĩkĩ, abithaa ũyũ wa matũra nĩ araheana motaro maya kũrĩ aciari nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ta ici kũhanĩka. Mũndũ agĩa mwana e mwega kana atarĩ mwega, nĩ agerie kũhoya Ngai mũno, tondũ kĩu nĩ kĩheo kĩa Ngai. Na o ta ũrĩa mũthũngũ augaga atĩ disability is not inability, mwana ũcio no ũkorwo hau thutha-inĩ nĩ ageka maũndũ mangĩ manene ona magũteithia bũrũri. Rĩu nĩ morĩtie mũndũ o wothe ũngĩkorwo ũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ maheane ndũmĩrĩri nĩguo akorwo agĩcokanwo na andũ ao. Mwana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, na nĩkĩo famĩlĩ ĩno ĩtacũkĩte ikinya rĩa gũikara na mwana ũyũ, rĩu makĩũria kana arĩkorwo aciari ake meyumĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Randi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.